no eno ya 207 ndirari na hinya ndirari o muthiru iyo ni ratukiririe nganya na niguo twakihurwo tukirokerwo tukirarirwo nyumba igicinwo makumbi mairio twakoretwo twagetha mbembe magicinwo kuria rigwa kwa dio akigeria kuyo ngiro urakaria magego tuhu gutiri kindu kuona. Miaka makiria ma 10 ni werikitie kuhitoka kuuma ngaya cia thutha wa githurano kia mwaka wa 2007 mwaka wa 2008 na undu wa kumakania ni ati kahinda-ini kau gothe kuria andu matari mahota gucoka kuria metaga micii yao na nginya umuthi matoire mahana mwaki wa Ngai uria uraragio ni igoto makiuma na mahoya ati muthenya umwe ni makona wa kumaima na njira amagirie Maithori. Ruo rwa ironda iria iri ngoro-ini ciao ruhana toro wa mutumia ugutunywo mwana o riri arikia kuohoka maririkana kwima kuingi na thithino mathithinire niguo magie na handu mangita hao no umuthi nyumba icio cieting'uragiria na andu angi na maria mahuna magathie kumathevera. Guku ti hindi moka ona matioka na githurano kuona maciarire na makarerera oro guku na nikio matari metikia ati kwi mundu ungigwatira nyumba ciao kiahinya na maciegangaragire meroreire no magugika atia. Nyumba ya indo ciothe ni gutire kindu ndonire naki ndaumire na thina muingi kuhurwo kurutwo magego guku no nginyona guku na ndihota gondukana atia. Miaka 12 ikirite miaka turatara tukona tari miaka 200 kurigana na mathina maria mothe tugereire. Andu nyi tungicemania no kunuma ona ingimuona ndoraga na kungi tondu hindi ngianjite no ahure na andu ni twahurirwo na tugitunywo indo citu twithino ria wona ndio ni thina kana ni ta gukua mundu ithu tuhana andu aria makuite. Atumia ya ukuona aingi ao ni andigwa muteteri wao ario Ngai makiuma ona mahoya ati muthenya umwe Ngai ni agatuma na maurwo murigo wa thina urio makomeire. Ingegetiga ati na ndahikire guku mwaka uhuru ukiheanwo ri ukuru wakwa thire haha ri na muthuri ni akuire ri ngitigwo na juku na ile na ciana ciakwa igekua na juku nao neo ndinao na twaingatirwo ona kwanja makihurwo. Nie ndina ruo rwa nyumba iyo yakwa ya ndatunyirwo na nie ndite thina muingi muno kuma hindi iyo ndite thina muno na mwana ucio waya kuga ni cumbe ndirekira ni amu muria na giciko ndangimenya muria na twara ni arahia no kiriro kiria kingoro-ini ciao Thengia ukuru wao korwo thini yakwa ndamenyuriro gicunje njuge Ngai andathime na cio ngoro ciao ihone kironda kiria githegete kahinda-ini ka makiria ma miaka 10. Nikinduraga muno tondu mwene ugithuka ngitoka na piba kunene biu ni njakite miako na guku kareni kienda giki giakwa gutire ihiga ritakuite nduri ihiga ungijitie ria mwako njage gukuraniro riri ni kuri running na ni kuri cube ona ni kuri 4 na ni kuri 6 macio mothe ni njui nginya na eni na ndambatagia ngoroba na kienda giki ongiethera ciana gia kuria wathio maragwira baba ngamoria baba ni gani kiuya ndare kuonie mwenyewe giki ndathio manjerire si baba walisalimiana riu tondu ni masalimianire ithue tukue no ithue twaumire naki ona bara tukuhurwo na guteindo na Maithori mahindi ciothe matari na njira. Waya gwiciria uyu ni mucemanio wa cifu witanitwo indi aya ni aria ndirahotire gucemania nao micemani-ini iria matavanagia o kiumia mwena wa Mathare na Kithira magithogorera kihoto kiria nginya umuthi matoikana ni magakiona. Tukoragwo twi mungano wa andu 3,000 na magana mugwanja ma 28. Andu acio 3,000 na magana mugwanja ma 28 nio tutura tuthiururukaga nao tugihinyiriria thirikari irore andu aya itu tondu ni andu aria monire thina. Waya kundwira cira na unjire ni mathirire ndiracokia na uma wa ndeto ni ati muigwo tarutanirio na mahira kironda no kiritumatumaga o ta uria ona maratumatuma maririkana matire mona githuri gia kuririra. Kutoka hiyo wakati maisha yangu hairudi tu vizuri kama mtu wa kawaida. Ngeithi cia Raila na President Uhuru Kenyatta igikira mwe mwihoko wa kuona gitwe kia mathina mao indege mari ona njiriri kuona gutiri ugaruruku monete gukinyia riu. Raidio kone kwale na ngithita icio ri tutingiahurirwo kuri uguo twahurirwo tondu riu nyumba ta yakwa ri
ekiritwo kinya X no nduramenya haria ikirirwo X koguo yo ne amenyekanaga no iri momoru. Anijoi uroria kiria gitumite mage kuhura rivoti ceceni-ini cia borithi no ukumaka muno amu gutire murango matahungurite. Gutire wabici mataingirite iriku kana iriku o magietha kana ni mekuona umithio no thutha wa guthiuruka kuu wothe gutire kindu kionekanaga. Tondu thiete nginya kwa DC ngathie ku na nie nyumba ndikomo ndirehagwo taru ndirathire ndirarumwo riu na macibu uri matingituteithia tondu nao ri no ahinyiririe Iyo ndatwarite icibu nginya gwake mwira oi ndugahituke haha ringi ndugakihituke haha ngiona bana ngithie Kasarani headquarter ngita borithi ngathie kwa dio wa Karioko ngathie ngaheo date ingi ndathie ningi ngero ucio ndari kuo ngaheo ingi ria muico ndirathie ndiro ne ahurirwo transfer tagwo dio makau ugithi gwetana ati metwa ukamane magana meri na magana mau ni umaikaraga nyumba koguo tutire thayo tukoragwo twinaguo ona ndore kuga ati ni ati ungiuga tiga no gwikuire weterere gukua kiuria kia wari ngie ingikihikio no na ni nguite ndemwo riu handu hanjikare ndeka nyumba gakwa karare one angi na riu mekuo ni twetereire ni gukagira tucoke gwitu no atiriri tugacoka atira tugacoka naki ni ruo maita meri ni amwe matuire na mathina ma mwiri na angi nguraro cia mahia na nginya umuthi matuire methaga mundu ungi mateithia na ari mamukire urigitani ta Florence Nyamunge nyina wa ciana igiri no ahoete uteithio nginya kanoga. Naangaika, niko na shida tu, naomba pesa barabarani, bado niko na vidonda, naendelea kulema. Agene kuigatithio manyumba maria makobora ni wagi wa besha na tondu utari giake ndari ngoro magicekehia na gwetha wigitio handu hangi. Riu mundu ahathie ono ni agikara muno rathie ni ukuneneha akaigatwo ndire haria njikaraga ndire ko ndi mundu wa guthii uguo ndire wira ingihota kwirutira ona wa kibaro ndihota kwa icembe ndinathire wene wa 2025 nyumba njikaraga na ndaigatirwo ona ndirameria na kuma ndaigatwo no matire mathirwo ni mwihoko ni amu mena jamberia tu noyo mwihoko wao President Uhuru Kenyatta niwe muthamaki witu nitwamuthurire na kwenda magerie maturute thina-ini uyu Uhuru we mwenyewe ni amenya ithue kebera ke DP icio no tutikire no horo ni tondu Ngai witu angituteithia areria muthamaki witu ironda icio ne gukana ne gutuoha kiria matuirio nikio kuuma kahinda kau gothe ni tha cia Ngai na dawa iria manyuaga kuhoreria maruo ma ngoro ukatuika mundu wa kunyua dawa ona ukatina mbere na kinya kuhinyiririkaga na kinya ona gutiwira ndingirutira no nginya ndi dawa ni kioko maguru guko no ngiona kuhana kuhurwo huru na riu aria mangendeithirio ni maregire kuteithia nyumba ya kwecoke na tondu kuria thiri ni kuriha miaka 10 Esther Nyambura atuire arihaga thiri uria akombete niguo ke nyumba iyo ruo runene ari ararihira kindu gitamuteithagia ndakoretwo hindi kiria ndathukumite ndakite na 180 na riu ndigona marithi kana ki tondu gutikire ndarutire nyumba iyo ciakuirwo ciothe ciakuirwo nugamireirio uguo na mbeca nduraga ndihagio ciari ciatumia kiama ihoya ria wari nyumba tu twakwa njokerio nyone ha guikara onoko ni ngona mundu kuheirio na kana giethe kawira ngurutiro hau hakwa njari njike ati nihote kwitwarithia matuku macio mangi ukuru werirwo uriaga withi no kuria ciari aya mahana ta andu maitireire withi wa othi kuonona thutha wa kuigithia makaria wega ukuru-ini riu kiria magairwo no utonga wa Maithori magikara bururi wao tamari ukombo-ini na andu acio indo ciakwa ciothe ni marire ni gutire kindu ndaumire na nyumba iyo inya mahuru baro inya macarahani makwa ndarutaga wira namo ni mathire namo riu no ngorirwo ndi na hakwa na riu gutikiri handu hagwa kuthingira ati ni agwa kathingira thingira ucio ngomage gutikiri kanyumba kau gake akomborete ri niko ndathie gutandikagirwo hau thi mandagararagerera makuma nja acha ti mutugo wa gikuyu kihoto kiragwo kiunaga utamugete aya nio maragithingata indi no uramathikiriria hatuna mbele wala nyuma jumsaada yetu sasa tumetegemea tumadhirika hatuna mali pengine tunaweza kutoa usaidizi riu ni turahoya thirikari ituririkane
tondu nĩ tũrĩte thĩna mĩaka mĩingĩ mũno ĩyo 10. Mĩaka ĩno ĩtigarĩte to nĩ mĩaka ĩno nao marĩkie Uhuru arĩkie kĩrĩa gĩake. Ndagetĩkĩre gũkorwo kwĩna IDP. Gũtigĩra hau na njuge Ngai wa muoyo athima Uhuru tondu Ngai nĩamũrũanĩrĩire na nĩatũmĩte aikarĩre gĩtĩ. Ngai nĩ wamũthurire. Koguo thĩna ũrĩa twĩnaguo ona ndũngĩtarĩka ona gũtinda tũkĩaria no ta kũhũa mata mĩaka 40 na ndĩtarĩkaga tondu ona kiumia kĩgima wĩna thĩna ũkuona tarĩ mĩaka. Kwa ihinda rĩrĩ mũciĩ wa Nairobi wĩna ahoi toro 3,728 otio macinire gĩthaka na nĩkĩo mekũigua ruo matunda makĩrĩo meroreire thutha wa mĩaka mĩingĩ ya ũramati. Andũ acio atĩ andũ a ngari bara makĩheire wendi andũ a wendi mwega nĩ maheire nguo cia gwĩkĩra ona ndakorire maitũ no ndiendire kũmwĩka atĩ nĩ ũndũ ndagagĩkue nĩ kũhũra ngoro.